Wega muno otogo ndakwira tena mugeni uko thini wa studio gwetwo James Macharia uni mutaramu wa kigina na ni ukora gitethomithio horo wa igio wa uramati wa Sacco akoragwo kuria Sacco itagwo Taifa Sacco ni gutwira tondu Sacco yanjiririo ni horo wa arimi ni arimi mambiambiririe arimi akure mwena wa Nyeri no mugicoka mukimisejie gitwika ya bururi. That's true. No ambe wetambulisha ndakuhutia hanini. Thank you muno bwana Njoroge. Yes. Jitagwo James Macharia na nyumite kuria Taifa Sacco. Thĩinĩ wa Taifa Sacco amemba no rugamiriri wa Taifa Sacco ukahe uigirĩrĩki wa kindu twitaga wendia uthuthuria no kuria niguo research and development. Research and development. Nagagikena tondu Taifa Sacco igihutio hanini nima tukoretwo kuo kwa kahinda ka miaka 50 kuma mwaka-inĩ wa 1974 na mwaka ũgũgĩũka wa 2024 nitugukorwo na mambura magukenerera miaka ĩyo amemba magikoretwo makiamukira ũtungata wa ũigithia no kombi ona maundu mangĩ maingĩ ta nyũmba marĩkĩtie gwaka mũciĩ wao wa head office kuria kaunti ya Nyeri maundu macio na mangĩ maingĩ nitugukorwo twina mambura makomakenerera thĩinĩ wa Taifa Sacco amemba arĩa mathondekete Taifa Sacco ni amemba marathio 160 acio nio ene Taifa Sacco na magikoragwo makika uhoro wa wĩigithia no kombi na kwa ihinda rĩrĩ maramukira motungata macio bururi mugima ni ukugwetete tokiambiriirie thĩinĩ wa ũrĩmi no rĩu ndeto yo nĩ gĩthiĩte ĩgathie na memba rĩu marĩ bururi mugima ona ni ũgũgĩkora ona memba angĩ marakiuma kũrĩa nja wa bururi nĩo twĩtaga diaspora ni marahota gũkorwo makĩigithia ona magikomba kuma thĩinĩ wa Taifa Sacco. Branch citũ kwa ihinda rĩrĩ ire thĩinĩ wa county na tũrario horo wa physical branches tondu tungata tonginyo kiamukirwo kuria branch-inĩ tũrario horo wa branch irakuhĩrĩrio 20 na toguo tu cire thĩinĩ wa county irathi 6 tũgũkũ Nairobi tũrĩ kuria county ya Nakuru tũrĩ kuria county ya Nyandarua county ya Laikipia ona ningĩ county Kihumo ya Nyeri na no tũragĩthie kuria county ya Kirinyaga uguo ni turathie tukiaramite. Thank you. Kiuria wajira we wa research na development Yes. Ugitara yajitie ya Farmers Cooperative Sacco niguo kirita kiwe na riu ni rathie expandite kai needs irathi cenjete cia needs cia wananchi o ati no nginya a transition from a cooperative ituke riu ni Sacco nginya are you even a forcer thing? Yes. Thank you muno miaka 50 riria amemba mambagĩrĩria Taifa Sacco yabitie ĩrĩ arĩmi ni ũhoro wa ma no ni ũgũkora arĩmi acio no maragĩthie magakĩingĩra maũndũ-inĩ mangĩ ma biacara na to ũguo tu no maragĩthie kana ciana ciao igagĩthie kũrĩa diaspora na kũndũ kũngĩ kũingĩ ũguo ni gũkoretwo na changes ikoretwo irĩho na motungata no nginya magĩtwarane na ũrĩa memba na mahitaji ma memba ũguo kĩrĩa gũkoretwo nĩ atĩ gwa kahinda kau miaka 50 ni gukoretwo na changes nyingĩ muno undu wa mbere ugakora riu ti Sacco ya arimi tondu arimi acio ni ma transitionate ona to ya Nyeri tondu amemba acio ni magithiete county ingĩ hindi cio ciakire district ona no maumite nja wa bururi maundu maya no nginya maambatane na needs kana nimo maratuma Sacco yao ikorwo igicenjia na mahinda uria maragithie ni tuli kindu gitagwo deposit taking Sacco niyo weta forcer ucio ni uhoro wa bengi kana banking activity within a Sacco niyo yetagwo forcer ikiriho ni undu wa kuhe amemba utungata na to uguo tu ona maundu ma insurance agency services makirikuo na tugithie na mbere ona kwaraniria ni tugukorwo tukiaria uhoro wa Taifa housing amemba ni mahotete ku register a sister Sacco etagwo Taifa housing nigetha makorwo makiamukira motungata makorwo ni mĩciĩ ona plots na mĩgũnda na maundu ta macio in a nutshell motungata ni magithiete makĩingĩhĩte na magĩcenjagia o ati today we are talking of a one stop shop ati mũmemba ni gũkorwo akiamukira motungata ma wĩigithia mokombi ma bengi ma insurance ona riu kuhitukira ruhonge ruru rwa Taifa housing akorwo akiamukira utungata wa ukioni muci niki ya Kenya marenda wata kuringana na uria murathi mukionaga amemba aria maraingira na aria maingirite na aria mangenda kuingira wata niki thiku ici ni Sacco ira demand cikorwo gikati maundu maria
mathiete muno macenjetie kana Kenyans kiria marenda. Undu wa mbere ni ngombo cia na ihenya. Tondu maundu ni marathie na speed nene muno. Oguo ta Sacco na Sacco iria ira operate thiini wa bururi uyu no nginya ikorwo ikirora speed of things. Ni maundu marendwo na ihenya. Ungitara miaka irahitukire itari miingi uhoro wa kwamukira ngombo na itakiri onene taringi ciringi milioni 1 ni ugukora mumemba ni areterera weeks or even months thiini wa Sacco. Umuthi uyu SACCOs ni ku apply loan rwa muthemba ucio no korwo ukira wamukira oro hau. Oguo speed is of essence in terms of processing this money. Undu ucio ungi ni security ya uigithia wao kana ugitiri wa indo ciao iria maigithitie thiini wa Sacco. How safe is my money? Exactly. Yes. How safe is my money? Uigithia wakwa uyu ndurite njigithitie miaka yakwa yothe ri. How secure is that money? Oguo ni undu urathumbura a Kenya kana ugakorwo makiwenda muno. And I can assure you thiini wa bururi uyu ni kuri ruhonge rwetagwo Sacco Societies Regulatory Authority. Na Taifa Sacco nio SACCO. Thank you. Nio SACCO. Ruhonge ruu ni ruo rukoragwo rwina uigiririkithi thiini wa bururi uyu ku make sure ati indo cia amemba ni irarangirwo uria ikiagirire. Uguo maundu macio meri, speed of processing na uramati kana utungati wa indo ciao. Kaingĩ andu ngimonaga Sacco njira njega ya gukinyira credit facility na taruhe mundu rajuria atiriri uliza what interest do I pay if I get a loan with my title deed and what is the process. Na njuria kiuria kingi Sacco ici kana Sacco tayari na yanyu ya Taifa ri muheanaga roni kuringana mundu e member kana no muhe non members kana non members do they ni maenjoyaga nyamu cio wajira muraheana services cio muraheana. Bengi ongerora SACCOs ciothe SACCOs na githungu ikoragwo iri kindu twitaga members based, members owned and members controlled. Oguo gutiri Sacco ingehota thiini wa bururi ukuringana na regulatory framework iria riho gukorwo igikombithia non members tondu no nginya makorwo mari members. Oguo Taifa Sacco tutungataga a member thiini wa uigithia na thiini wa kombi. Iva Mukenya oro wothe ti member wa Taifa Sacco kana Sacco ingi oro yothe ndangihota gukorwo akiamukira ngombo thiini wa Sacco iyo. Haya hakire kigidorio. Yes please. Aka ni kuri Sacco ikoro cia andu kiũmbe ni itunyaga andu muno. Maundu macio makiri okuo thiini wa bururi uyu na tukionete maingi. Na ni wega kwa sure Kenyans. Oguo ndoiga SACCOs ought to be member based. Ni kuga niguo muthingi wa Sacco. Members owned, Sacco yo ni yao tondu ni kiungano kiao, and the members controlled. Nio ene matua maria maratuo thiini wa Sacco yo. Haha tugugikora hari Njoroge Githinji Sacco. Njoroge Githinji Sacco. No nyajiba ile no nyajie Sacco yako. Ndikikire gistoi. No ni gugikoragwo na ka formation ni uguo gagikora mundu the center ni mundu ucio andu hakukere no gwati tondu ifati gukorwo ciri cia member na ni member mafati gukorwo magitua matua ona horo wa governance who chairs the board iria irakirora maundu maciereka oversight uigiririki ucio uri hari a member. Haya nikigitagwo ni kuri security ya shares ikoragwo iko tondu riri Sacco ingiremwo ni kuriha iguthiaga atia na nginya sacireke magiaga. Uhoro cio wa shares bana Njoroge ngijitikiria theri hanini riri mumemba araingira thiini wa Sacco ni hari mbeca iria eyandikithagia nacio na icio nicio twitaga shares thiini wa kindu twitaga Sacco Societies Act nicio ciitagwo share capital nicio itumaga utuike mumemba igakuhe membership na ni ikirihagwo dividend tondu ni uigithia mwisho wa mwaka. Correct. Na ni njui ona memba Taifa Sacco na Sacco iria ingi no metereire undu uyu mwisho wa mwaka riri GMC gwikwo. Waima hau hari kigithia hari uigithia ungi witagwo wa deposits and withdrawable deposits. Na uigithia ucio naguo no ugitagwo shares ona ni njiguaga memba makwita share deposits naguo uigithia ucio niguo riu uthiaga thiini wa kombi. Na nikio igwa SACCOs ni kuri kindu gitagwo multiplier factor ati kiria uigithitie nikio raigirwo maita na SACCOs nyingi ciugaga maita
matatu makira uigithitie no kuria Taifa Sacco ni maita matano makira uigithitie tondu kire na liquidity na member ni mekirite mbeca ciao na njire hana uguo uguo ni kuga atiriri ugitiri uri uriho wa kigina kiu number 1 ruhonge ruru njugire rwitagwo rwa SACCOs o mweri kuri report iria rukoragwo rukiamukira na Sacco ingikiaga gugisubmit watho ni very clear na penalties ikiriho na Sacco ciako mbeca ciagwo ko cia Sacco kana cia Sacco igwagira ha tondu ndiramenya we mutaramu wa kigina Sacco ciagirwo biako o ati nginya SACCOs igikiraga checks and balances bado mbeca no cirora niguko na red flags na handirathie kugweta uhoro wa submission cia report Sacco etago submit report na report icio ni igikagwo kindu gigitagwo audit handu hau hari na red flag red flag iyo engi ni uhoro ucio tugukiaritio uhoro wa governance riri oroiga Njoroge githinji Sacco handu hau hari na thina tondu maundu ma Sacco maciragirwo thini wa kindu gitagwo AGM kana ADM na members ni maheagwo access ya books of accounts mahote gucinterrogate before time nigetha riri kurathio gutua matua ni maramenya uria guikarite maundu macio mangia gukorwo makirorwo that is a red flag secondly mu member urenda kumenya Sacco iriari kana uyu urenda gukiingira Sacco ungiingira rurenda-ini ruru rwa website ya SACCOs ndeto ni ugukimikora andu aria listed na licensed every single year uko makiruta uhoro ucio wa biashara ya Sacco and especially Sacco ici tweta deposit taking Sacco ishinde na force taru Sacco ingenda togo wanjira Sacco yanyu ni murageria gucaria uria mungicoka gwika kindu gitwa investment ri niko breakaga kuri members amwe maigua matikwenda gukorwo me party kana how do you mitigate mundu utekwenda rege kugurirwo kindu ni inywe thank you ni hari ngurani tondu these are two independent Saccos Sacco ni savings and credit ire uigiririki wa uigithia no kombi uguo ndiri na uigiririki ndiri na horo wa gukorwo ikiingirira uhoro wa property kana maundu macio na nikio a member for example at Taifa Sacco makuga ni makuregister Sacco egi niyo meta investment kana housing uguo ni kuga tondu Saccos ciothe ciingiragwo na kindu gitagwo voluntary membership kuti mundu ngiforce kuingira ene Sacco ni kuga we mu member for example wa Taifa Sacco na ni ukwenda kuingira Taifa housing ukire na voluntary choice ya gukiuma ya gukorwo ugituika join member wa kindu tugwita housing kana investment uguti horo wako force ati no nginya ukigure property through that outfit haya kiuria kingi hiria mundu ara access credit facility kuma gwe Sacco ri itaragwo atia how do you credit loan rutaragwo atia interest itaragwo atia now uhoro wa loan ni uri maundu maigana na makiroragwo na ni maundu makiuikaine that is what they call the 5C in the entire financial institution undu wa mbere ni kindu gitagwo character mumemba uyu ri character yake hana atia uyu rakomba okay na nikio kigwa nginya maundu ma CRB makirorwo na history na na gukirwa mumemba uyu akiuga ni gukomba milioni na ndamitwara hanari ni mathiini wa ngoro yake na meciria make niho atwara mumemba uyu ari na itanya ria kuriha that is what we call character ni kuri number 2 kindu tugitaga twarikia character capacity ari na capacity ya kuriha mbeca icio hari aratwara ri for example angikorwo ni biashara yarakia dadura niyo twitaga working capital ni kuri na inflows kana expected inflows mbeca igukorwo ikiingira cirona ni ati no hote gukorwo akiriha roni ru uria kwagiriire hakiri horo wa collateral ni security bana Njoroge ni kwana gikinya hindi gugaki uria gutaraire kana gugagituko uria gutanatinda na ikarega kurihika na mbeca cia muingi no nginya ikigitirwo niki kiginyitwo gituo mbeca cio engi ni kindu gigitagwo condition ni maundu maria prevailing at any one particular time what are the conditions of this loan na condition ni maundu maingi no hiba uria ngikigweta ri tariu no heane example na ni ukimiwe bwana Njoroge kuri condition at any one time prevailing condition hii igegiria financing ya particular item wikike. Let me give an example. Mwaka wa 2020 kurai na COVID. Correct. Ciana itiari cukuru. Imo memba gioka gukomba school fees.
Kumenya character yake in question. Definitely that condition ona ni ukirigwo, you know, at what point, you know that kind of a thing. Na wa mwisho ni kindu tugita capital. Capital no nginya ugikorwo nawe ukiigithitie. That is what we call your share. You know, you are part of it. So those are the 5 C's. Na wangi ukathini wa Sacco, kindu gitagwo character na kindu gitagwo capacity, they are very very critical. Tondo security na maundu maya mangi ni maundu makiroragwo na njira huthu muno. As a matter of fact, na no wega tukire Kenyans bwana Njoroge, gutire kundu kuri ease kana kundu kuhuthu gukorwo ukiamukira maroni magwika maundu mari oreka ukira thini wa Sacco. Ni tondu uri mu member ni yaku Sacco yo, uri mu member ni kuo uigithitie. Ogwo in essence ni interest no rari he bari racokaga plow back. Tugicoka horo wa interest ri na kindu gia keri Sacco ikoretwo igiteithia thini wa bururi uyu, it is a cost of credit. Cost of credit. Na ungirora cost of credit, Sacco ni ikirorete muno na ni ukora SACCOs iragikombithia na 1% per month largely, na gukire products nyingi muno ire below 1% per month. Taru ngirora gobo nyingi kuria Taifa Sacco na ningukigweta to nikuo ngiumite ukora loan lo mwisho wa mwaka urariha 7.7%. Nikuga mundu akombete milioni mwisho wa mwaka uracokia na ngiri 77. That is quite a competitive cost. Na ngiri 77 mwisho wa mwaka nicio igugituika dividend yaku. Uguo ni kugura komba indo ciaku na kiria kioneka no giaku. And that is what we call member centrism. It all revolves around membership. Na a lot of empowerment that goes you know, around the member, the Inooro Sacco. So it's about the member, uigithia, ukombi, na kiria kioneka kiracokerera member. Hekiru wagweta ati mwina independent company reto Taifa Housing. Yes, please. Housing yo na murekati, how is it run? Taifa Housing, number 1 ya member at Taifa Sacco. Aria wakahinda ringi gakindu miaka 10 kana 11 mihituku. Magakora ni marenda property. Home ownership in this country bwana Njoroge ni undu mwikirire muno na niturakiona thirikari ino itu igikirira muno horo wa housing. Amemba cio magakinya handu magakorwo ni marenda gukoma kiuni micii yao kana handu magita hao, na nikio mahingurire kindu gitagwo Taifa Housing, kuria amemba Taifa Sacco meandikithagia magatuika amemba a Taifa Housing. Marikia gwika uguo ni makinyitanaga magakioya mugunda munene ta eka 100 eka 200 magakiugura mari hamwe. Marikia kugura uri hamwe magakienyurana makioya mundu kienyo giake na ni magacoka ukorwo na micii. Undu ungi kwira ni ati ni tondu ni amemba a Sacco, financing ndigikoragwo na changamoto. Uguo ni kuga aria makiri no hoti na aria makinyitie conditions ciothe ni makuoya mbeca thiini wa Sacco yao na macoke kugia migunda eno iri thiini wa Taifa Housing na mako makigia micii na matigo makiriha you know Sacco. Tari mwina mugunda currently miaka 10 mihituku nitukoretwo na projects nyingi muno. Currently hari projects igere igigweta and projects very exciting. Imwe ri kundu gwitagwo Nyeri town andu etagwo King'ong'o Game Rock nigo hona hau ni mugunda ugikoretwo ri hau mugunda munene ni wa kindu eka 100 na memba makoma makiugurite na makenyorana. Hari broti nini tigarite ku na ni broti igigweta kana property yani broti maita matatu. Ya mbere ni kindu twitaga a NAIF. Ndiko kenyo karia tugitaga 50 by 100. 50 by 100. Ndugira ta 50 by 100 ndiko kwa ndu mekunyita Nairobi. Nairobi 50 by 100 ri. Currently wikite maundu mothe na title no ri mu member wa Taifa Housing ni 1.6 million. Nako ni town. How Game Rock. Nako ni town. That is not the market value. No ni undu gwirire ni a member. Uguo matire thiine wa wendia yate gwetha faida. Tondu ni wao na nio marenda gwika uguo. Hari quota quota ni 100 by 100 na yoko ima 2.6 million hari na title na maundu mothe 2.6 million na hari okenyo kingi kiria ni block ya eka 13 very ideal with a river front ala makomenya handu hau ni rwi rwitagwo rwa honi eka 13
Niti hali ogethie ru kiganjo ukiringa kiganjo rwira mundu aringaga parera ikona nyingi hau uringa rwiru ruta hau ugethi kiganjo borithi hau rwiru rwitagwo honi. Yes. Okay. Yes. Haria fore now hakiri na kienyu kia ika 13 na kienyu kiu paika ni 4 million no tukiendekithie ni tondu ni handu tungienda ihagikorwo na warie hau no turemwo ni kwenyura ika hihi no tukenyoria maita meri ika mugwanja na ika mugwanja niki mundu agikana mugunda tocio ni very ideal one kindu gigwitwo rimi kindu gigwitwo mundu urenda ku invest na mukawa currently ni ndrona andu ona kanitha cigiaka kindu gitagwo prayer center ni tondu ni handu serene handu quiet hari na river front ukiri na miti na mugunda wikarite wega muno uguo ni maundu maingi muno na cukuru no ya korogwe yakwa ku kana ona kindu twitaga leisure park ni maundu maingi muno mundu angika na kienyu kiu block ya ika 13 project ya keri ni project ire handu hetagwo Chaka ndio kumenya njireno ya kuma Nairobi gugithie kuria Nyeri riu guthie na nyuki ni kiaramitio muno ikinyite handu hetagwo Marwa iri dual carriage uguo gukiuma hau Marwa gugithie Chaka ne ka distance kanini muno njira ya kuma Chaka guthie na Rumoro handu hetagwo Karishen harakiro college nene muno itagwo Kieni Technical College hau naho hari kienyu kia mugunda uria wikarite wega muno naguo mugunda ucio utinangitio kana amemba mautinangitie na quota kindu gigwitwo an eighth 50 by 100 uguo ndukire na provision ya quota no mundu ukinyitithania hihi igire kana ithatu nayo an eighth mumemba wikite maundu mothe ni memba wa Taifa Sacco na ni akirikitie na ni mumemba wa Taifa Housing naguo uroi ciringi 400,000 na no wega na ndetwa no Kenyans na makigwite kundu kuu ni kuhingukite na njira nene muno especially kuma fareo giakitwo ni kundu kurakihinguka no kigwa ukiri na colleges na maundu maingi muno kuri mai na thitima na maundu macio mothe maria amemba mangikorwo imakibatara nigetha maseto kundu kuu ni kunike turarikiriria yes please mundu kuingira no nginya eke ati mundu ngere kuingira Sacco ta kana Sacco yothe agirie wikati what are the stages ya kuingira Sacco mu Kenya urenda kuingira thiine wa Sacco undu wa mbere ni gutua itua urenda kuingira Sacco eriku na ni ngugwetete reke turore uigiririki wa Sacco sasire kiriho kurangira Kenyans undu wa keri ni gukigata shares yugakituika mumemba na gutire njira ingi guti murango ngi wa kuingira thiine wa Sacco otiga kuingira na njira ya share na nikyo metagwo shareholders nikyo metagwo member ni undu wa share wakiriki uguo uhoro wa uigithia hari ciugo ciaririo cia bata muno ati ukururiago nyinyi riu bona Njoroge wina hinya na ndina hinya wakorwo ungiona kanyamu ni kauga kiigagwo gakakigwo nigetha riri uria rwimbo rukiuga mahindi mari noga niko mundu arikirira wakiriki uguo Akenya rimwe nimetigirite ngombo muno na nima nigukira itumi cia gugitigira reke tutige gwitigira ngombo reke tukombe thiine wa Sacco nigetha tuko tukiandandura miingirire ito ya besha kana ni urimi kana ni biashara kana ni maundu mariku macio mothe tukorwo tukimaingirira na uria kwagiriire hakire kia mwisho ni kurekeria turarikiriria Sacco engigwa ri sasa no ikuithio murigo no ikuithio ni tondu na ni turiaria muno na njira nene muno ni kuri kigina gitagwo Depositors Guarantee Fund na niho ngugite ona etagwite ni kuri kindu twitaga red flags correct na thikũ ici Sacco gutuika ni kugwa ti undu muhuthu uguo ti undu muhuthu ni njui ni kuri ka history kwena Sacco ikoretwo ikigia andu na members ona maranyarikira makanjira tugwete ngarega ndigucigwete ni undu wa maundu ma magoti-ini yes kira kuri ni atiriri o mweri ni njugire ni gukoragwo na sasa reke tuhe credit kuria kibirongete andu magwitwo sasa ni makoretwo mari vigilant kurangira indo cia amemba thiine wa SACCOs iria ire bururi uyu oguo o mweri na quarterly na annually amemba ni maramenyithio ria kuri sasa mari na capacity nginya ya guthie ground na kurora what is actually happening in these SACCOs oguo uigiririki ucio ni uigiririki ukoretwo giteithia SACCOs na njira ndaihu muno uguo wego wakinya ati Sacco ni ikugwa sasa ramuoneire kuraihu na ino wagweta Deposit Guarantee Fund atitagwo Depositors Guarantee Fund igego kwa sasa kana igego kwao ni kigina kiria sasa gikoragwo iri nakio kugitira amemba kungigakinya
handu ta hau na nĩ gũkiuga amemba arĩa makĩrĩ na ũigithia thĩinĩ wa SACCO yo makĩrutĩrwo commitments ciao ciothe rĩ kĩrĩa gĩtigaraga rĩ sasa more or less like what we call the what do you call it no insurance kĩgĩna kĩrĩho gĩa katwario horo wa commercial banks tarĩu commercial bank ũmũthĩ ũtondũ ona kuona tũkoretwo na kaũndũ kau ĩngĩkĩhinga amemba acio kana customers yo makororio ko hebesha makoma gite central bank yes ni hari kigina takio leo equivalent yayo niyo no tureta depositors guarantee fund ndanyita riu ri mathamaitu mathira he mundu ngenda kuingira SACCO kwanyu yes na kana amujoin angikuona ko na angimuona ko na namba yanyu ya thimu tondu mathamaitu ni mathira thengio muno na bana Njoroge na nijetekeria ngeithia memba ala mahete kanya thiine wa SACCO ya gutungata memba ciothe ngirigana rĩa 60 nake mundu tajoinite SACCO no nyendekithie muno Kenyans makoma kijoin SACCOs thiine wa bururi uyu tondu ngimete Taifa SACCO ndimere Taifa SACCO ni tuhingurite mirango we are Taifa gutira makania kana uri murimi kana uri wa biashara kana uri awika kana uri mundu munyinyi kana uri mundu mukuru tucerere guku Nairobi turi haha Moi Avenue nyumba itagwo Agro House na county icio ingi ciothe ngugwetete ona kuria diaspora ni ukuhota gutunyita na mitambo na ni ukuhota gukorwo ukigaidwo ujoinwo wakeri no wega gukimamenyithia mwaka ni guthira urathira uguo ni njui kuri kiria ma expected na mathabu ni turagika nigetha magicokerio kiria ikimagirire na mwico ndikimere atiriri horo wa kugia muciiri ndeto ni tukirorete we urenda kafuroti we urenda kamuci migode yo ndakigweta na ingi mingi na projects ingi ikoretwo ireho uka nigetha ukigia muci kuria SACCO nigetha ugie muci King'ong'o ndukereke heane namba ya thimu guheana ya ofisi na yakwa ni 0721 374 648 ngetwa Macharia ugiginyira tukwaraniria 0721 374 648 haya ya ofisi niko tuhe niko kuhene 0731 550 650 Thank you muno ndo awitikira gukambu rugito James Macharia twatho maundu maingi muno ndugene make na mutanji neti gata hiya gukwiragira hake mucie ajira ni ndathikiriria maundu maingi muthenya athoma maundu maingi gojera agwicira aja ni thiku mathi na cara mundu mara muthe tuma namba kwi muthikiriria mundu ngi wendete mathafu witagwo Gifisho nigwa mundu witagwo Gifisho murata witu muno na njira atindania na thiku mara twambiriirie na ni okaga kumuthomithia na njira ni amuthomithagia maundu ma wigithia twirigite gukorwo nake na muthuri wa bata ni atuthomithagia muno ndeto ya na ni ekireire horo wa SACCO na njira nditu muno niguo thengi ugena mahinda mega no gena thigũkũ njega na members yanyu othe mugena thigũkũ njega cia Christmas na New Year. Thank you. Asante. Merry Christmas. Asante. Tuma na mundu gwitwo James Macharia ni mutaramu wa kigina na imete kuria gwa Taifa SACCO tukoragiria maundu megi horo wa nginya uria rĩera wonjoria rihana na maundu maria mothe makirikuo ndenda kwamba guikiria ohani tonda atria tafari ya Inooro rucini nigetha njokerie na mohoro maitu ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatu na nĩngũria ikoroka Nairobi uke na iburi na uke na burana na uke na gambo ti ungehotha tondu kurite Nairobi karere gakongoya. Good morning. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Ni nini ulifikiria ya kwanza vile umeambiwa ati umeshinda nusu milioni? Ile kitu ya kwanza nilifikiria ni fenye nitafanya business sasa. This is courtesy of Jipange na View sasa and you are our lucky winner of 500,000 shillings manze. Makofi. That is not it. Nikuje na kitu yetu tunaitanga the Jipange goodie bag. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. The unclaimed financial